Makiaria hindi ya muthi wa gukungũĩra ũgima mwega wa meciria kũrĩ arũme maugĩte maita maingĩ matiheagwo mahinda ma kwĩyaria, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra o gũkorwo na thĩna wa meciria. Wĩkuo thĩna mũingĩ na ĩra-depend ũrĩa tũkũhandwo na ũrĩa tũkũhandwo tũrĩ arũme, tondũ kaingĩ arũme maũndũ marĩa mageragĩra nĩ matendagi gũkira namo, magakorwo nĩmo mathing'ĩrĩria rĩngĩ gwĩka maũndũ moru, na nĩona magakinya to an extent ya rĩngĩ mũndũ kwenda kwĩruta muoyo. Nĩ gũkwenda gũkoragwo na cikaro nyingĩ, arũme magetwo harĩa marĩ, magoka, mũndũ akeitũrũra, tondũ arũme nĩ matendagi gũkira na maũndũ mao, no mahetwo opportunity ya handũ mangĩhota kwĩitũrũra, no mahote gũteithĩka. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ anyiti itemi matiganĩte, makĩũrio gũka hamwe na kũhe arũme mweke meyarie. O ũguo tũĩ boy child nĩ akorwo atigĩtwo thutha. Ta rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ World Mental Health Awareness Day, no yakinya nĩ ũhoro wa airĩtu, nĩmo mamenyaga hĩndĩ ya Valentine, makamenya Women's Day, makamenya nginya Girls Day out every week nĩ ĩkoragwo. We boys nĩ tũkoretwo tũtigĩtwo twĩ thutha mũno, na nĩkĩ nĩ ndĩ haha ũguo ndĩroka gwĩka campaign na ngahũra alarm ithuĩ tũrĩ arũme nĩ tũbatirwo gũkĩra tũkĩũkĩra. The current status is the boy child is shutting down. That is the current situation. Most families they are breaking up. Why are they breaking up? Because communication. People have decided not to communicate. They have decided to keep quiet and also hold on to things in their chest. That's why we are here today and say vijana na wanaume lazima wafunguke. Atumia na airĩtu makĩũrio kũheaga arũme thayũ mĩciĩ-inĩ. We as women, we are supposed to stand out and be a safe place to our men, because these men they can't be fighting all round. At work they are fighting, in schools they are fighting. Yeah, because they are the breadwinners, and then they come home and still fight. We as women, we should be safe spaces for our men to come home to, because home is supposed to be safe. They're not supposed to even fight when they are still at home. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.